ndurona ta urahanyukia arata aku muno nduramahe time ya gwetha mbia nigetha makihote gugu support ndiramahanyukia tona no guhanyukaga ngithi magongona mao ngatho cia mwanya mwiroreri tukunyite ugeni twacokia ngatho ni inyuĩ gukorwo mukinyitanira hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ tumucokerie ngatho inyuothe muthiega na mbere na kwirorera video citũ na niĩ ndimuhoyaga angikorwo urerorera video citũ na ndũrĩ subscribe ngakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya ũmũthĩ nĩtũkĩte gwetha mũndũ ũgwĩtwo Baba Shiko Blessing thutha wa ku trend kuria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria muno makiria ni muonete ni muiguite na mukeyonera na nĩtũgũthiĩ na mbere na kumu-update uria maundu marathie thutha wa igongona rĩngĩ abangĩte no nĩ agũgĩtwĩra mwena ũrĩa ũgĩtwĩra mũruna wakwa no nyende amũgeithie tũgĩthiĩ na mbere. Yes. Nĩ nani njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa ũguo gwa gĩikaro na Wambui no ũmũthĩ tũcereire Baba Blessing ũtagwo Castro auga tũkwenda gũkorwo tũgĩtereta nake ndagĩka nini no mbere nene ambe atwĩre Wakamba family makoretwo mahana atĩa. Thengiũ mũno ndĩmũcokerie ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa kũnjerera na mũgoka na mũrĩ atuge ũguo tũkĩrĩ akarĩ ũguo ndĩmũkaribisha inyuothe ndirĩte kuona kamera nyingĩ cimũrĩkĩte nĩ ũndũ wa bata. Ũguo Wakamba family koretwo gĩthiĩ wega andũ arĩa mataingĩrĩte kũrĩa kwa Wakamba family no maingĩ mũno atuĩkaga nĩ ũkorwo na prank nĩ ũkorwo na maũndũ marĩa tũgereire nĩkĩo tũmĩtĩte Wakamba family njĩtagwo Wakamba kuna Rachel my wife na gũkĩgĩa Blessing na Dylan tũgeta Wakamba family family yaku family yakwa nĩkĩo yĩtaga Wakamba family na tũgeretie mũno na mũndũ wĩkũgũ ta hene atatuhete subscriber nĩ athia tuhe subscriber no nĩ ũrĩa twĩkaga andũ akũnjaji mũndũ aramenya nĩ atĩa twĩkaga. Okay. Muthenya wa Sunday mafans na arata a Wakamba family nimekinyirie kũrĩa ũguo Blue Springs na gwa kahinda gaka ri o mũndũ arĩ na highlight yake ya the event ta reke twambe tuigue kuma kũrĩ we ri ũngĩũrio event yahanaga atĩa ri we ũngiuga yahanaga atĩa. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ no wakinyanĩirie ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria andũ arĩa othe magĩũkĩte igongona rĩa Shiko Blessing nĩ igongona rĩarĩ rĩega tondũ ũguo gwekĩkire nĩguo warĩ wendi wa Ngai na njokerie ngatho nginya inyuothe mwakĩrĩ kũu na andũ othe mũndũ warutire ciringi yake mũhuko nĩ ũndũ wa Blessing nĩ kuona nĩ amũtĩĩte kuo nĩ kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria. After igongona muthenya ũyũ ũngĩ nĩ twakuonire kũrĩa TikTok wakanĩte mwaki mũno no nyende werethere mwĩroreri ta rĩngĩ nĩ ndĩrona video ciaku cigĩ trend mũno wĩ mũrakaru mũno makĩria werethere mwĩroreri nĩkĩ gĩatũmire ũrakare ũgĩthiĩ nginya kũ respondera andũ TikTok. Mũndũ nĩ ta mũndũ no arakare tondũ after igongona tuoka twagĩkena na tũgĩcokeria Ngai ngatho rũcinĩ na mbere tũheanĩte ya Blessing ĩrĩa yatũmagwo mbeca ndakorire miss call nyingĩ mũno na ĩmwe kĩhũrũ ndĩ haha na rĩrĩa ndoire thimũ ĩyo rĩ nĩ madam akĩnjia kũrete Baba Shiko mwana kwega nĩ ndĩronire igongona rĩaku nĩ nyendete mwana waku ũrĩa wĩkaga namba nĩ ĩno aratũmagĩrwo support ngĩmwĩra nĩyo no after kuga nĩyo madam ũcio animire ciugo itangĩhota kũgweta haha ciugo itarĩ gĩtĩo na tondũ ndarĩ na matoro ndiahotire kũ respond serious ndaigĩrĩire thimũ metha-inĩ ngĩmĩkĩra loudspeaker arĩkia ndamũria no arĩkia no igania kana nĩ ũtigĩtie he ũndũ ũngĩ ũtigĩtie ngĩmwĩra ko hau nĩ ũgima waku ũkinyĩte thengiũ mũno. After gwĩka ũguo niĩ ndageria gũtrace namba ĩyo na kũgeria kũmĩhũra ngĩona namba ĩyo ti ya Kenya na mũndũ ahũthĩrĩte namba kana namba ĩyo ti registered tondũ rĩrĩa numire ndarekondire na nĩ ngoretwo ngĩrora na rĩrĩa tũrageria kũrora namba ĩyo tũrakũria namba ĩyo ti ya Kenya namba ĩyo ti registered na rĩtwa kana ID ya Kenya no ithuĩ twageria kũhũra ndĩraingĩra no nawe nĩ akũhũrĩire ngĩcoka hĩndĩ ĩyo ndakorire thimũ nyingĩ na message nyingĩ cia kũrumwo
na ngiuria atiriri ndarumu kare mahitia gwika igongona tondu riri ciko ti muini ciko ni muini ta ini ari angi niguo kare mahitia gwika igongona ndionete na mahitia gwika igongona tondu ndekaga igongona ota muini uri ungi wa kawaida ekaga wewe muira Castro ria mundu ekira rwimbo haria YouTube ndirihaga ati image thirekera rwimbo ni rugucokeria mbeca ona muini ekaga igongona ati cia rote kuhotania kuronji rwimbo rungi kana ni aguthi na mbere kuruta rwimbo rungi kana ni agucokia mahuthiro maria huthiria magwika atia maro-ini rwa rwimbo ru koguo ni ngika ronji ngiakaga ati ni mbia ndiretha na mwana kuria social media ndirona andu aingĩ ni marari attack muno na kunuma no kumera uguo mundu areka ni opinion yake na ndungimugiria na ndukanakenereria uria ndwo ni andu othe ni undu uria ingihora mutikanyende undu uria ingienda ni kwendwo ni Ngai mundu athi na angikwenda ndangĩgũteithia makiria maria Ngai angĩgũteithia kuo ndure ni yani ingĩenda hakwa na family yako ya Kabas family kaba kwendwo ni Ngai umeno ni mundu wathi iyo ni kiria iyo ni miario waririe muthenya wa Monday no Sunday he miario ingi waririe igongona-ini o ria Shiko ukirugama na ngiona andu na different opinions makiuga andu a JCM aria mabatie guka mundu gwitwo Mathai no wokire ndiyo kana no mathererie hau tondu andu ta ringi marona ta urahura kanitha uria ugithiaga ta ringi ta tondu matinahota guka event yaku ndugita mayuriri uria ukumaga na ndingihura kanitha uria thomaga andu ni manyita mundu na wrong opinion uria wauga ningicokia ngatho andu JCM ni mokire aria mokire tamuonire Pastor Frank ari kuo Njoroge James ari kuo Pastor Ngena ari kuo ni andu aingi mari kwa JCM no ngiuga ri kuri ageni aria ndaritie nao ageni agitio personally na ria twathia kwaria nao ri uthia na mwana ito no mwana event na ingi ni manjirie kaba ingi ni manjirie ndingihota kuringana uria hana no ingi koka nego no kuri andu manjirie ni ngoka na makira Shiko mami mambo tutaka na mwana agakena kanjira event da na ungiuga uguo ni ndaugire thiini wa ageni aria ngwitite agitio a JCM no Mathai wekinyie no thiini wa kanitha wa JCM ri ni andu aingi makinyire koguo ndire haha kuhura kanitha wa JCM to ni kuo ngithomaga tuthogetwo ni Bishop elect Ben koguo ringi mundu wanyitire na njire tagirire ri ti kanitha ndahuraga na ti kanitha ingihura ndingihura kanitha uria thomaga ni ni kuga atiri thiini wa kanitha ucio ri kuri arata akwa personal aria twaritie no utuike mugeni wa gitio no nduike no utuike mugeni wa gitio ndingihota ni undu wa maundu mahana uno koguo andu acio ni merite Shiko ni meguka no na matinoka koguo ni ndauga mundu ande acokeria ngatho ni Mathai tondu thiini wa ageni aria gitio ndetite kanitha thoma wa JCM ri no Mathai weka atia wekinyia no ngitheria kuga atiriri kanitha wa JCM ni makinyite andu aingi aria moi mendete Shiko na aria moi uini wa Shiko ona makiria moguo na after Sunday niguo tungiaria na andu mundu tahotire kwa attend nyambe ni macokerie ngatho niguo tungi receive promises cia gwishiko tuteire turai mathiko ma Mathai eco andu igana ona he mundu muranire bless pesa macemania ndiahotire guka ndanyitekanire ino report yakwa koguo ri ngauga kuguo mundu ucio ria naguo murigo na ona tha ici ni ahingurira ikono wereire ringi mwana kindu you are free to support her okay ringi mundu no eyuria atiriri we wita Baba Shiko Blessing ri and thiini wa andu aria wetite na matiekinyirie ri weciririe ringi namba nene gitumi kiao kwaga gukorwo magikinyia ni kiriku reke njuge haha na nguga kiugo kiria ndahuthirire ndiahuthirie ndi muriu system ni kuga atiriri wanajuana kwa filemba thiini wa industry ino itu ri ya uini wa Ugikuyu ri turi andu aingi muno ni nyu muri ira Shiko ni athia event na Shiko ni mundu ni akena muno agimedisia gituma Shiko enda kwa back pay pesa ngamone thimu agathi ginya we mwenye akaruta pesa na ndire ndathi event ya mundu wothe muini ngakurugama tondu ndirugamaga ta wa Kaba family ndugamagirira Shiko kuruguo gorothe ndwaraga Shiko ri nindi musupportaga tondu ni baba wao na ndenda talent yake iketie ikure tondu muini Blessing ni muini ta andu aria angi kuo ngiuga uguo ri korwo ni igongona riria muini munene wa Kenya ri kungihurite nona no uria igongona riri ni ria mwana no mwana marekira atiriri baba wao ni waretha mbeca na mwana ateithike no get point kuo makiona atiriri tugiate nona kuo ngiuga ni system ni kuga atiriri moine wanajuana kwa filemba ni kuga mwa tondu riri hindi ugietha sponsors ele me sponsor Blessing he kambuni imwe ndathire na ni nguga ndikugweta kambuni iyo no njuge ni kuri Ngai wa ihinda ringi
twathie twakaribicirwo wega na ngikimwira kikoya kijana ni Shiko na niona Shiko na event ngigikena tondu ni akiuci ngimona no twende sponsor Shiko event yake na ngikora kwa zadi ni uru muno hinga rio ingira mwana hi mami kamuhagi akijira ni wendi wako no nyende go support tugitigana kijana kwa report na twatigana ri ndahura thimu the phone ngindo ile thimu no tucuke tugicemania ona itari mubango-ini wa guthi gwake akijira ni ndiroririe brand ambassador omwe wina igweta ka tunyitirire Shiko akijira Shiko no mwana baba ni mbeca retha namo na mwana njugi atiriri ne mahitia gutuika mundu he wina igweta ni ekugerera na rungu ahurire Shiko daga sponsor tondu tawi juria kiuria twiko muini Castro ri riore ka event ri ngiteithike kana hote gushuti nyimbo ingi kana nyimbo ira ci pending etigo na we muini Shiko ri eti muini kuna ningi mwikira igongona ri no generera nake Shiko gikenerera uini wake nona ati mwana ucio ona muini ri ni ari kinya handu ahitaji mahuthiro make na tondu mundu rekite event kana mundu ina maundu make tondu nginya YouTube yake ni kimurihaga once ri nona ni arateithika na njira iriku mwana ucio struggle ringi kuriha school fees mwana ucio struggle ringi gueria tu ni kwa andu mai comment mwana ucio ni ahubagwo weka mwana ucio ni smart mwana ucio sawa nona na ugakora atiriri ringi maundu marieka kana haundu uria eka a benefit ri ni ekirwo ta muini uri ungi tondu riri Shiko maundu thia gwitwo ati kai twita mwana wi haha twainire gwite guturenda kuinirwo ni Shiko Blessing muini munene wa Kenya twanyitana kwa gokage katia agokage kati kuo guri kire ndeuririe ni kuga atiriri Shiko every Sunday ukirora nukora ma event maingi muno wako ugu na event guti kwaga Sunday na event na thuma kanitha kwa event ya mundu fulani tugitoka munyitirira no nduria nguga ndwikagira nduthiagira mundu ni gwaga gukira andu acio mokire Shiko ni Ngai abangite tondu niki ndiko gwikira undu ndina inspection nene ati ni ugoka wiki atia unjikire koguo ri ona inya ciingi ni merite brace ni meguka no matiatendi ya kuringana na aini aingi kana uria andu maugaga uhoro waigie aini mathondekaga magongona ta njira ya gwetha mbia ni hitukirite comment section kuma igongona ria Shiko na ngona andu makiuga muhuthagira mwana gwetha mbia ni airiga gukorwo ena igongona ringi bado no mbia mwethaga riu mundu ta ucio ungimwira atia mundu aroka comment section na kandika undu ta ucio ni wega kuga tuhuthagira mwana gwetha mbeca na mwana ni witu tondu ndarioka kunjira ndahura mwana ni uragwenda ku discipline kugo iko turahuthira mwana gwetha mbeca ri onake na wake uki mundu tari na mwana kuo iko kuna wega ni ahuthire mwana gwetha mbia ri to Castro we ni unjui twaje ni nywe kuraihu ni ukora ndi wira na maita maingi twacemania ndi wira no ndi muruti we na kuga kiu kiria mundu reke ngwire uka kwandika comment hau ri amba kugeciria kana ukamba go fall tondu mundu ngioka kwandika comment oni ciandikwo mundu ngioka kwandika comment tondu ni ana gukirumanu mundu yatiriri karugado karia mwana wagereire kana karugado karia gakinyite mwana wage akinya ndi kuruta rwimbo ru wewe muira twaikarite gikaro guko Blessing rutete audio akaremwo ni tukaremwo ni gushoot ni ndu wa uhinyiriri kwa mbia na ningi audio twamithikiririe mukiuga ti njega twikarite na inyuĩ guku tukiuga he mundu ungi muthondekera audio we muira ukihura thimu twi guku no ndeciragia twi na inyuĩ na ringi ni kumenya tondu ni oririe kiure kiu ahurirwo thimu ni muhewa maingi akiuga andu acio mena mbia kana ritwa inene ego kiuga kiri oririe andu acio mari mbia kana ritwa inene kuguo ri andu ringi uria matwiciragia haria tiguo tukoragwo twagete kuguo andu aria mauga haria huthagira mwana gwetha mbeca ri ni ngumera ti mwana huthagira gwetha mbia andu aria me haria marera Shiko athome ri Shiko ni athomaga na Shiko hindi ya cukuru yake hindi ya cukuru tagu ni muhinga mahingite na ni tondu irathongithirio hindi ya Shiko nicitagana mathomo ta ciana iria ingi Shiko cukuru atitagwo ta ciana iria ingi kuguo ri ukaga mundu akora hau arenda kwamenda kuga mutatu asome no ndenda kwamba kumenya Shiko ni hinge na mwana ena platform ciake ena social media ciake na ni wekite atia ningi tutingigiria mundu wa kuruta maoni make undu uria ndaigua ndi shameless ni gukorwo comment ni thomete comment nyingi muno
no he mundu ukiria comment ucio niwe niandurire ino wa comment ciothe twari igongona riao na mundu ucio uka hau andike comment ataki mwana turethera mbeca na mwana no riria uthiite igongona ri we ni arahura hi mwana agirehe agioka kuruta nda support ng'ania na mbia nda support ng'ania na mbeca ucio ni arakena muno no riria akora haria baba blessing yake atakwo ri niwe wa mbere kuoya thimu go type ona ndamihuria screenshot na ni wega na mutiga ni undu wa maundu magitiganite ni weno na ngwenda umithome screenshot ino tathoma message ino. Watu wafanye kazi, sio kuzungusha mtoto alee familia. Hata events zetu wenyewe our kids don't attend cause they are kids and should be sleeping. Who's entitled to support a child you force into business? Why between the industry you are passing around? Why? No we muiga kuuri kiru kiria guturwo ri kana ngeuria ri no nyende njokerio kiuria giki gwi ciamani waini a centro no njoke manjokerie kiuria kimanjire atiriri muini wa Kenya amenyekana muini na miaka igana yo kiuria kia mbere niguo muini wa Kenya abatie gutamburwo akinya nyimbo cigana kana abatie gutamburwo na njire hana atia ingimenye turu niri ona kuria ndoraga blessing ri musti andiko ringi njititwo kana etitwo no blessing yonaga kwina event bakanjira baba nipeleke event na blessing yetoro event ne support muini mwenzake nona kugo ti mahitia twikaga na njoke ndimere yo ndiratigithia gusupport mwana wakwa I'll do uria nguhotithio ni Ngai uri ungiganya na event yaku ringi ndukundaga tuke kana ndehe mwana wina ita kunjira baba shiko ndukaingira event yakwa baba shiko ndugoke kuria ndina igongona ni ngaiganira no provider ina event na ndaigua ngoro yakwa no hota gu support ni ngoka ngunyitirire tondu niki ndukagira mundu wega ugekirwo Ngai iguru nionaga twanyitana na nikio kwira gwatiriri ikawega uthie maku twanyitana koguo ri nirigwa ruo muno ugikora mundu agi comment wacha mtoto asome mnatafuta pesa na mtoto yes mwana ni witu na iko niguo mawoni wake ri reke ndikimeri umuthi ona ni ndingithura blessing ringi ikorwo ndiagetha pesa nake ngigitiraga nyumba akiwa blessing mtume ngetha bia nawe ngagithinga githiuruka na blessing gacoka nyumba ona ni no boira gwikara wega hatire niguo nini kura musti maita maigire ngingira haranja wira-ini ngiruta wira na kuhinyiriria kana ngiruta wira tondu it's my responsibility ciana icio cikure wega cikure ciendetwo ni Ngai hamwe na andu na cikure ciana mwana ta ciana iria ingi koguo ri mundu na right yake ya kuruta maoni make tutumite hau ha igongona ri hena miario iyo ndakuria waririe hindi ya igongona ria Shiko na muthenya uyu ungi ugiuka ukiaria kuria TikTok kuria wauga ni mundu wa kurumire ni ndonire comment section andu makiuga you lower your expectations taringi wa expectaga taringi andu aria wana support na ritwa ria Shiko moke igongona riaku na nikio giatumire taringi wari uguo wina machungu no therie hau no therie njugi atiriri thaici na mundu akiga wira wiga wira respecti wethi wone faida itugo kuona ni ngiga igongona ri ndacitetaga aini aria support macopo gutoma support ni Shikuri ni meko attend yatio na mwana akenere undu ucio koguo marauga ndaciteta maundu manene ri gutiri mundu wikaga undu ate respect undu una mundu akihingura biashara ona gitwara mwana cukuru tagathome wega na akahituka itugo kuna ningi bless agika igongona ri ndacitetaga aini aria akoretwo agisupport ri kana aria tukoretwo tugithi tukamanyitirira ri onao matendi igongona ririku tondu ni wega nawe ndeire wathi handu ukerwo ni MC ende wambie baba Shiko kuja utoe baba Shiko aruta kiria nunua karamona na ndacitega na andu acio moke manyitirire Shiko ona ari Shiko nake kiatia akene tondu niki Shiko ni mwana na ndikuithia kuuga uguo na ni arakora ni areonera na rucio rwake gutire mundu wi haria ruri tondu ithu ungiaturirie riria twagiekaga gwetha mwana ucio ri kana ihinda ta riri no mukorwo ha mukinjuri horo wa Shikuri
Inge tungerio na mama Bless twirwo ati hinda tariri no tukorwo tugitire ndi ndu wa cikuri tutingetikirie no Ngai ni oi ihinda tariri ni mwako muikete mukijuri ciuria cia ciku Bless unaona kuguo ri yari tegemeo yakwa andu aria cikwana nyitirira ri mated rocket no matiekiri atia matiekiri oguo na tinda data ta mundu ri ndiakenire ndingiamathekirie ati nyone ni kaba ni atakune kwaria uma tondu aria uma tondu riri no igirire horo no thondekie kiria ma DJ andu aingi niguo no aspect ni aini ni meguka na Ngai agikaga turugamiria mbura no matineka atia matinekinya no wacokera maita maingi hari undu wikaga kana hari wira ungi wikaga thengia ya gukorwo ringi ni ukoragwo na mwana waku winaga na hari mundu urerera haha ureciria ringi kindu wikaga ni YouTube the Wakaba family na kana mwana waku gukorwo ari muini hihi ri ndiki kiu kingi wikaga thengia ya gukorwo ri thini wa social media ndi gukorwo social media ri ni ndi biashara cia puru ndina mwetu shauriane mkasro ni miwe jogo ndukasro ata miwe na ndinege umoja apart from that ne ndithagia nguku ni mwakora nguku mwakora kia nguku ni mwacionera ne ndithagia nguku cia matumbi apart from that ndinderefa turera ne thia na maturera na ringi no ungeruga TikTok cia kwana na kundu ndireka ndireka drive apart from that ri ni ndi ngari cia Uber irutaga wira kunyitana kundu kwa ringi ona ri itana na squad ya guthi kuria tuthia kuraihu ri ria ringi turia ikarire tugeterera murigori tondu thimu ici niciokire no akuhinguragira nona na app for example ringi na ngari imwe ikirite ri no nege ni kuruta wira ku ndi na maundu mangi mena income nona ni reke nguthekie ngwire Bless ona ni mbia ciakwa huthagira nyingi na ni ngenaga muno akihuthira tondu ironeka tunyitana ni ngenaga muno Bless akihuthira tondu ra support kiheo giake tunyitana to tariu ri na mugia mume ya tuthie hakwa wira-ini wira wa mbere no koragwo gugiuthwo nona na ni wira uheaga mbeca kuguo ri ndire ho gwetha mbia na mwana na ikondi ho gwetha mbeca na mwana ri ndingigitagwo ni gwetha mbia na mwana to mwana no wako tunyitana no kono ngitagwo ri yes ndiratia kuruga marubaru-ini ndirahuthira mwana gwetha mbia ni ndirahuthira mwana gwetha mbeca ndirahuthira mbia ciakwa gusupport kiho kia Blessing okay muthenya wa muthi ni murekereirie poster irauga Wakaba family lounge YouTube lounge ringi mundu areci ingeciria nie ri ingira atiriri ni hindi turaumire lounge ringi ni mungiretereire oro hanini ndiwe kana urekereirie poster iyo nigetha andu mathie na mbere na kwaria kana umirekereirie hindi ni tariri niki undu cio wothe wari mubango-ini ndina mubango na tondu na arata ona ingia nja wa bururi igogora ria Bless ya tariki 5 mweri wa 5 ndina launching ya kuroji Wakabas family YouTube channel ni weno ni mweri 21 July tuma mweri 21 July ri kwa geka uri kira go dekira kira dekira Ajeterera tume 21 uri kira go dekira my weakness todi na mbere ogo ai sawa Kwa ndafanga igongona ria Bless ria Wakaba family na ndirakenire uguo maruga mwana thome riu Bless ekando sasa ni Wakaba family tondu ringi andu maragire gukwa igongona ria Bless tone mwana riu ni andu agima na ati andu Bless arapia no to party tone party ya family ri ni ekwapia etiguo to nginya postanira uguo program yako ihano mwezi 21 July tuna igongona inene muno kuria arena okay
sorry ndigotheka rĩngĩ tũhe program yana niguo andũ matikanjĩre atĩrĩrĩ ndĩrahũthĩra mwana gwetha mbia rĩu handĩ na roji nene mũno na njoete horo ĩrĩa nene arĩ na horo andũ matikanegwatia atĩrĩrĩ matinaiganĩra horo ĩrĩa ya kũrĩa tũrarĩ njoete horo na kũrĩa igũrũ na mũgĩ ndĩmuonere nĩ ndĩhĩte twarĩkia igongona rĩa kũroji Wakabas family YouTube rĩ mweri 24 August December twina ũthoni wa Mama Shiko Blessing twanyitana mweri 24 kũrĩa mwena wa Karatina twina ũthoni wa Mama Shiko Blessing twarĩkia ũthoni kũu mũtikone tarĩ igongona rĩa tũma twarĩkia ũthoni mweri 21 December by the grace of God twathiĩ ũthoni tũkĩhoyaga ũhiki kũu mweri 21 December tũgakorwo ũhiki ũmwe mũnene mũno ngĩhikia Mama Shiko Blessing kũguo rĩ ndirateng'era gũbanga igongona tondũ rĩngĩ igongona rĩa cikuriki noko asa yarĩ program niĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ igongona rĩa cikuru rĩa succeed rĩkũhota gũpush igongona rĩa Wakabas family tũroji Wakabas family na very soon nĩngwĩkĩra billboard harĩa Catex tondũ ndĩraririe na arĩa macukurikaga na ndĩrarĩhwo na ndĩhĩte deposit kũrĩa gwĩkĩra billboard ĩmwe nene mũno ya gũkorwo Wakabas family mamenyeke nĩo a kũguo mweri 21 we wĩ hau ndũnakinyia igongona rĩa Shiko Blessing ndakũinvite official na ndĩrenda ageni a gĩtĩo kuo ikorwo wĩ hau na no wende kũnyitĩrĩra ndũrĩ na makoro mothe nĩ wendete Wakabas family no tũhe ũgatũnyitĩrĩra mũthenya ũcio tondũ na inyuĩ nĩ mũkatendi mweri 21 July mweri wa July nayo mweri 24 nĩ ũthoni mwena wa Karatina kwa Mama Shiko Blessing mweri 21 December nĩ ũhiki wa Mama Shiko Blessing program yakwa bangĩte ũguo yeah okay watwĩra kĩrĩa ũla launch nĩ YouTube channel ya Wakaba family ndire ndaigua mũndũ wa launch YouTube channel you are the first person warutire kwa idea ya launch YouTube channel kwĩragwo atĩrĩrĩ tumia akili zako upate pesa na rĩngĩ harĩ akili ndĩrahũthĩra tondũ nĩkĩ nĩ kwa mũndũ eka baby shower twanyitana nĩ kwa mũndũ eka birthday nĩ kwa mũndũ aroji rwĩmbo nĩ kwa mũndũ aroji kambuni twanyitana na twathi haoneka mũndũ ũngĩ aroji YouTube channel rĩ reke nduĩke ya mbere kũroji YouTube channel na ngie ma sponsor na ngie kambuni tũrutĩragia nacio wĩra kahota kũmagathĩrĩria kũrĩa kwa YouTube channel ya Wakabas family tondũ thaa ici rĩ tũthiĩte wega nĩ ũndũ tũramĩanjĩrĩirie ndĩthiĩte mũno na twina 37,000 subscriber tũrete 40,000 subscriber koguo rĩ twaroji na ndekĩra billboard expect gũkinyia 100,000 subscriber yeah koguo rĩ timahĩtia gwĩka YouTube channel launching nĩguo andũ makĩmenya Wakabas family nĩ marĩ ũndũ ũngĩ mekaga to gwetha mbeca na mwana koguo mauga mũtigane rĩu na mwana mwethe mbia na inyue enyewe nĩ nduta ciugo kanua twethe mbeca na ithuĩ enyewe ndakwĩra niĩ nĩ ndutaga wĩra nĩ njethaga mbia aca haha nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ tumia akili upate pesa ũhũthĩre kwĩragwo atĩrĩrĩ Nairobi rĩ nĩ hũthĩre tauguo na arĩa maikaraga thithĩ inyuĩ mũtirahũthĩra akili cianyu gũka gwetha contact kana gũthiĩ kũrĩa mũretha contact kuo mũndũ ahũthagĩra akili ciake atĩa ona mũndũ akĩhingũra kambuni akwa ahũthĩrĩte akili ciake mũndũ akĩroji rwĩmbo kwa ikarĩte thĩ akahũthĩra akili ciake akona ingĩroji rwĩmbo rũrũ no ndeithĩke na njĩra fulani twanyitana kuo nani njikarĩte ngona ingĩroji Wakabas family YouTube channel nĩ nguona ma sponsor na nĩ nguona kambuni tũrutithanagia nacio wĩra nona matuĩke brand ambassador a Wakabas family na hĩndĩ ĩyo andũ 15 a mbere arĩa makaingĩra nĩ ngamahe rogo igano nĩ tũrĩ udi cia Wakabas family kuo nĩ ngahe andũ 15 ndarutĩire kũhe andũ 10 a mbere na Mama Shiko kuo nĩ akahe andũ 5 a mbere udi cia Wakabas family yeah wow nĩ ngũhetũkire comment thutha wa nyuo post ĩyo na andũ marauga events ici nĩ ciaingĩha mũno event rĩ nĩ ciaingĩha ũguo kũringana ũrĩa marauga na ti nyingĩ tondũ nĩ after kũroji ũguo ndĩna ũthoni bado na ndĩ na arata
arata manyendete muno ona andũ arĩa mathuire kũrĩ ona arata na arata acio rĩ tondũ nĩnyonete andũ aingĩ makuga nitafika mapema I'm the one nona ndĩrathoma comment kũrĩa kuo marauga event nĩcingĩha mũno na rĩngĩ nĩcio hakiri iria hũthĩrĩte ciakwa cia kũget mbeca twanyitana tondũ rĩrĩ nĩ he mũndũ ngorire commentete hau akauga atĩrĩrĩ tumia akiri upate pesa kuo no kuona cio ndĩrahũthĩra nyoneki tondũ Nairobi rĩ ũikara wega nĩ ũndũ wa kĩ no mbia ũikara ũtwarithagia ngari njega nĩ ũndũ wa kĩ wa mbia na tondũ ndinoka ndakũhũra waruta mũhuko rĩ wonithio kuma ngoro yaku thĩinĩ no ũhote gũsapota andũ aya kana kĩoneki kĩmena kĩo kĩa channel nene ya YouTube rĩ you are welcome nona tondũ rĩu rĩ no ngũthiĩ bado njarie na ageni akwa agĩtĩo na korwo wĩ hau no wende gũsponsor igongona rĩu wĩna kambuni wende gũsponsor igongona rĩu wĩna hau wĩ mũrata wako kana wa Kaba family no wende gũtuĩka mũgeni witũ wa Kaba's family you are most welcome yeah. Ndurona ta urahanyukia arata aku muno nduramahe time ya gwetha mbia nigetha makihote gugu support ndiramahanyukia tona no guhanyukaga ngithi magongona mao ukigora na ngari ngitura iburi ngithi gokona ria mundu ucio nginya nginya rimwe ukoraga tutinahota kuria rangi tori gitu makanitha tucereirwo na twenda guthi kwa igongona riu kuguo ri thie ndiramahanyukia uguo noguo nani hanyukaga ngithi magongona mao kana ngithi undu-ini wao yeah. Okay, now moving forward, ndiyo kana ni ureciria relationship ya Shiko Blessing rĩngĩ na Aini kũringana na mĩario ĩrĩa waririe kũrĩ ũguo mwena wa Blue Springs kana nĩ gũkorwo ĩkĩ affect in any way na also nĩ mũrĩkoragwo bado mũgĩthiĩ magongona ma Aini oya nĩ ngugĩte hau mbere ikauga atĩrĩrĩ ndigũtiga gũsupporta mwana wako nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũsupporta tondũ rũciũ rwake rũciũ rwake rwĩ moko-inĩ ma Ngai noguo ndĩraugire rĩ ndirĩ mũndũ ndĩrerongoreire kũ attack Blessing na arata ingĩ nĩ na thũ nyingĩ na ndũngĩforce mũndũ kwenda mwana ndũngĩforce mũndũ gũkwenda twanyitana nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ ũngĩona mĩario ĩrĩa ndĩraririe kana nĩ ĩrakũhutirie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũndũ nĩwe ũgwĩtuĩra cira na mũndũ tũmwatuĩra cira mũndũ nĩwe ũgwĩtuĩra cira ũguo nĩ mĩario ithe wa Shiko araririe Ngai nĩ aratakire nani yegera kuona Blessing ndũgũgĩkatha na Blessing warĩoka event tũkĩagagire gũgĩthi kana wakimuona ũgakĩgera kando ta mũndũ ũngĩ wĩ haha na ndikũmũ address kiumia kĩrĩgĩte niĩ ngũthiĩ ũguo na ngari yakwa 18 Ted na rĩkĩ hũthĩte ngari ĩrĩa nene ndahũthĩte ngari ya Mama Blessing ngiona aya ũcio nĩ ng'ania reke tume tũmwarĩrie tũiga ngari kando twauma rĩ atuona niĩ nĩngũmuonete ngĩthiĩ kũiga ngari yakwa hau mbere yake atuona rĩ na ũririkane ũrore wega nĩ ũkũmenya nĩ ndĩra address na no ũnjũrie no ngwĩrĩgĩre gatũmire rĩngĩ rĩciria ũguo twauma rĩ nona we nĩ gũtuonana through windscreen akiambatia gĩcicio twanyitana Blessing kĩnjũria baba si kwasema tuongeze kitu fulani kwa mama twende twathi rĩ twithe kĩroma harĩa ũkĩaragia na andũ au magari agĩũka ũguo agĩface na igwe ũngĩona no ũngĩrora mũndũ kĩana nĩ aingĩra gate no cite mũndũ aingĩrĩte gate no yakwa ndĩgũka through mũrango-inĩ no tondũ aroka haha rĩ egũthiũrũrũka ũguo aingĩre mũrango wa thutha ũke ha rĩu ngakiuria atĩrĩrĩ ũrarĩo nĩ thoni ciaku koguo niĩ ndirĩ na thĩna kana nĩ ũkuona nĩwe ndĩratakire ũngĩkona Shiko kana Shiko nĩ arathiĩ handũ ndũkoragwo ũgĩcemania nake rĩ we nĩ ũgũchoose noguo ti kuga atĩ Shiko nĩ mũmene Shiko ena arata aingĩ mũno no kũrĩ ingĩ wĩ mũrata ahinga ĩto no ũkĩoneka rĩngĩ ũthiĩ harĩa mami tũpigwa picha no wĩhinga wĩna ũndai mũno thĩinĩ waku wona Ngai igũrũ no arona tondũ rĩrĩ rĩu rĩ kwĩ macerebu marĩkuo atene na marĩtwa macio nĩ mathirire na ndindaga mwana wakwa etwo cerebu hoyaga favor ya Ngai igũrũ rĩa mwana wakwa tondũ favor ndĩthiraga no cerebu no ĩkĩathire no ĩthire tondũ ta rĩu rĩ andũ rĩngĩ ha mareciria Blessing nĩ akũ-affectwo nĩ message icio mũrandĩka Blessing nĩ agũthoma comment icio mũrandĩka icio itingĩgiria tuone toro tũrarĩa tũkoma pa tũgakoma
na mwana thaithi mwako mutekwa Bresi githaka Bresi ndari na ru tondu Bresi uranaga social media ciake Bresi uranaga Bresi ni ari limit cia thimu Bresi no ngikora thimu yake TikTok ndiya tweka meka na mamu wao Bresi Facebook mathia na mamu wao tondu niwe manager wa social media ciake uwe mundu andikagira comment hau gacia ni mwana rata riu ndona mundu nyonire bethe agituma message rucini ikira Bresi amuteithie ena thina no cio ni mwana urona na ko twina uhoti no tuteithie uri sorry hefansi omo wa Ciku wateithikire thuru wa kwenda Ciku mwana ucio kite gwito kanitha tukiuma ngiona mwana ucio niendete Wakaba family na niendete Ciku no ndari na means cia guthie no thuru kugerera mafansi aitu a Wakaba family este kure US mwana ucio thaici aragurirwo wheelchair ya 25 na maundu maingi ekiru niki tondu hari andu matwendete haria kuri andu monaga he undu tureka kuri andu haria moka makora tukiata ko makarigwo tiri andu mahaturia ndujui nduria njikaga rutu no wakora comment haria tondu enda gukirwo ri ona ugeka atia uga comment na ndungikigiria mundu gugo ta Reverend Ben ureugaga ugifuata mundu ringi uri wa comment ringi gicegi karire thara ringi ni shamba boy ringi thimu ni yathiri agurite arathika nayo message na ndungigiria mundu gwika ugu ya ngwiciria Wambui tukurikiriria hau ihinda riri twacokia ngatho muno nio Mr Wakaba gwitikira kwaraniria na ithui so what should we expect from Wakaba family twerekeire launching ini ya Wakaba family YouTube undu ria expect andu aya maratwataki haria aya maraturuma ni ndamuhoya na gitio mugekinyia muthenya ucio ndamuhoya na gitio mugekinyia muthenya ucio tukironji Wakaba's family YouTube channel no ko wewe wina kambuni yaku no wende gusponsor igongona ria Wakaba's family we have no wende gutuika mugeni wa Wakaba's family we have no wende kurutania wira na YouTube ya Wakaba's family tagu he kambuni ngorire ipostete nega tufuathe wow 37,000 subscriber it's good ugere gutunyita ni 0721 592 796 0721 592 796 igire okoro hau no wone no tari una tukiata kuri gutikia kandu eri matwendete na tutira expect twendwo ni andu othe ona kirindi kia remirau mutha tithu tugukihota na ndimure nyu murandika comment enyu murato attack enyu murata akimwana tafadhali ithu tutire na thina thii na mbere ithu turare tukomapa tugakoma mundu ni njuga mundu uri ngimakia ni uko aitirirwa kwa mai njage gwa ukoma hindi iyo no ikorwo ukwaria na rucio no ikorwo irumi baithe korwo irumi ne mbia ndogere musi millionaire korwo irumi ne pesa kana go mararu haria niguo maruga maretia namba mauge manyitirire Wakaba family kana Ciku blessing tugire pesa na njuga korwo no ukire ukarumana irumi ici kahota gukurihira nyumba is very good no ikorwo ukarumana no gathi kuhasu no gathi gusturago unaona koguo ni ndu regumugira inyu muturumite kanyu mwathi na guturuma muturume na macoke muthi ha Wakaba's family mutu subscribe na mutu share na mu comment twekira kindu tawe na video turarekereria umuthi kana rucio ihwe gukorwo video ihwe hanirio ni Wakaba's family kure kwa Wakaba's family tuka prank kure kwa Wakaba's family ona no kwetu gwika prank na duramenya raigira mukono nyu tukimweka prank tondu thuko tusete kamera mutirame kuko kwina maundu maingi twika tondu Wakaba's family no kwa ringi ngiruga na kwa ndu muga ndaikarirwo ikindi methereria haha ndimerio kabajikariro hanini na muciĩ wako wagire kabajikariro hanini na ciana ciakwa ikure maica-inĩ maundu-inĩ maria magirire gugu gitumi niki wina opinion yaku ni kuingira riko kurugithia mutumia wakwa tiguo ni njikarirwo guthaka na ciana ciakwa tiguo ni njikarirwo president ni akirwo haria ni agita ku respect tondu ni arathambia ni birthday yakwa nena right na ni defini na mwana wakwa na inyua thuri ngumwira hau ti gutwika ngati kana gutwika andu ati tondu witwe mujeci kana wi bishop kana wi reverend wakinya nyumba ni uko wi serious o reverend kana bishop tikaga kanitha wakinya nyumba wi muciari thaka na ciana ciaku ruga na mutumia waku ona thigiri egeka mukaguo yani wakinya nyumba wiki wi muciari tonyitana koguo ndimeri atiriri guikara na ciana ciaku wi freedom
na mutumia aku taguo tukorwo tuna gikeno tiguo niho twanjireirie ona ithu twina challenge tugereire tugiakinya tukinyete na menda kumenya maria tugereire kana maria mama Shiko Blessing yanora ngi YouTube ya Wakabasi family ona ngianora na ngamugira ona koguo matikonete ringi Wakaba family tatu ikarite tatu ri andu athingu muno oho hena ki hena challenge ngirikia ngiria thuri ni murona micii mingi tuburi-ini twa thuri ni murona depression nyingi rarorwo ni athuri niki witu wa mwega ugathi bedroom kunengereria mukaguo mbia cia ciana bedroom yugurire mwana kirato yugurire mwana nguo wikire ciana shopping umagara wathi wira mutumia okera ciana no guo guoka no guo acoka no Ngai witũ nĩ egwĩka atĩa nĩ eguka menyera kũheaga mbia ciana ciaku mbia ikionaga menyera gwĩmekagira ũndũ makienaga tondu hau nĩho ra invest nĩguo kũrũ waku rĩ ndũkanoke gũ struggle tondu ringi wakora athuri mara struggle tondu magire ku invest he ciana ciao nĩ wagire gũtuĩka mũrata na mwana waku ti ũtuĩka serious na mwana waku tuĩka mũrata ati mwana ona angĩgia kaũndũ ndangĩigua ũru gũkwĩra mutumia aku na angiona kaũndũ ndangĩigua ũru gũkwĩra rĩu ũkora athuri angĩ harĩa maratuĩka ngati kana magatuĩka me serious na mĩciĩ yao unaona kana kũhenagĩrĩra mbeca na kũu invest na ciana ciaku nĩguo tondu wakora athuri aingĩ ũkũrũ wao ũkĩrora marakũra kũigua mwanake rĩngĩ nĩ ateithĩkire nĩ eta mamu wao US nĩ eta mamu wao Nairobi mũthuri atigwo gĩcagia kĩrĩithia nĩkĩ tondu wetuire ngati ũgĩa kũ invest na ciana ũgĩtuĩka wĩ serious kũndũ ũrĩa ngũmwĩra ngĩrĩkia invest na ciana ciaku hau no ho rĩngĩ ũkũrũ waku ũgoka gũteithĩkĩra Wow, ni mwakĩigua rũtaro rũu athuri muheanage mbia ciana cikionaga nigetha wakũra cikona ni waneanaga mbia we no wari responsibility. That is very nice. Tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na ngagĩcokia ngatho o rĩngĩ Baba Shiko nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ na inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera ndĩmũhoyaga mũkerorera mũgasubscribe mũkahihinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro na tumana Njĩtagwo Wambui wa Wahu kuma kũrĩa gwa gĩikaro na Wambui nĩ ngatho cia mwanya.